muri goro aku ne dogu aku ratya aya ne dogui muri enake nake are you rich in your soul wewe ni tajiri katika moyo wako. You know, sometimes in this world we have concentrated a lot na utajiri wa pesa. Dunia hii ukiuliza mtu wewe ni tajiri atakwambia hapana, kwa sababu anafikiria utajiri ni magari kama yale yako nje. Ukitaka kujua magari yale sio utajiri, kwa nini haikuingiwa nayo kanisani? Ni moyo wako umeletwa. Na kama huwa unahesabu utajiri wako na zile pesa ambazo umeweka mfuko, ama zile pesa umeweka katika bank, ama yale magari umepaki nje, then you are a poor person. Praise the name of the Lord. Are you rich in your spirit? Wewe mutogu goro ine akikoro ni utarago otoga waku na ito iria sio na kuona maitho na ito iria ihute kagana moko. Wewe muthinikiti utoga wa mbere ukoragwo goro ine ya mundu. Praise the name of the Lord. Wario ni andu kana we mutogu ugaga ndi mutogu nia mungoro yakwa ina thayo. Praise the name of the Lord. Wario ni andu watongire ri mere ndongaga o muthenya. Praise the name of the Lord. Are you rich? Is your heart wealthy? Nikii gigatuma ukona Kristo? Nikii gigatuma ugakinya bururi ucio twiriragiria? Nikii gigatuma roho mutheru aguteithie tondu twatigairwo roho mutheru atuteithie? Roho mutheru ndangiteithia mundu utari mutongu ngoro. Praise the name of the Lord. Are you rich in your spirit? Can you measure the wealth of your soul? Praise the name of the Lord. One man went to Jesus and told Jesus, I know you. I am your follower. I am a rich man. I know you. And Jesus told him, go and sell. Enda uze mali yako yote unifuate. Mundu cio thitembere ya mwathani amwinainiire hau nini ngui akimwira ndirenda uthie wendi indo ciaku ciothe nigetha unumirire. Jehova ndiraga na andu aria atongu ngoro-ini. Jehova arathimaga andu aria atongu ngoro-ini na nigetha wamukire utongo uyu ungiwiriragirio amba utongie ngoro yaku. Reke ngoro yaku yambe iganire. Ndukaiganira ni ngari angikorwo ndũrĩ na thayũ ngoro-inĩ. Ndukaiganira ni mbia angikorwo ngoro yaku ti ndongu. Ũtonga wa mbere ni ngoro. Praise the name of the Lord. Ũrerirĩria gũtonga Ngai akona angikorwo ndũrĩ kĩndũ na nĩguo wĩihũririe matharaũ ngoro-inĩ ĩndakũhe. Ngai akamenya ũyũ aranjĩtia ngari na ngoro ĩyo akoragwo nayo ũyũ egũtũraikagĩria andũ maria nĩ ambe ikara kare ũguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria ngoro ya Kristo nĩ ngoro yaku kwagĩra. Tũinaga rũgũ tũkuga atĩrĩrĩ, Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe, Jesu ndangĩikara ngoro ĩtarĩ njega. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩria arĩa angĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩruma andũ arĩa angĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩta andũ arĩa angĩ, na no ũreterera ũtonga ũrĩa wonagwo na maitho amba ũtongie ngoro ũtonga ũrĩa ũtonekaga wa ngoro. Is your heart wealthy? Praise the name of the Lord. Hey, niĩ bishop
ndi mhonoku no ndirathie rugendo rugendo ru urathie ri ngoro ihana atia matu ni gutigatonyo ne masos tairia cia janja matu ni gutigatonyo ne uthiu uthiu waku maundu ni makiroho ni wa wana uthiu waku ono hake makeup igana atia ona ngenyuka ta mukuro uguo oh no, kikira miwani sina shepwi hana ona weje butu utigo ho wedo weje no weje wedo weje angati go ikaruwe ona sieje ta izi izi ne nyeje wigirere rura shikira ne wego ria kuhana no shoka wogerere butu ta ikenya na mama hasen arukagia ta sim kadao maudu macio mothe ona meke utari ngoro njega utari ngoro theru wewe mutheni utongo ria munene ni ngoro. Praise the name of the Lord. Ngai akimenya thiri imwe utonga wa ngai uria wonekaga uiga uhithagwo ngoro-ini shaitani agithie kuhoera Ayubu rutha Jehova mwerire atiriri wamso kai nimukire uhoro wanyu kireke ndimugeithanirie kai nimukire ehera ewe mu kegeithia ya ane agwitu uye kinya wamson niukire tarugama wiri andu aya ni waheaga irio ni ndimera ni ndite thina makona tari maheni ngiariria wakiruba ithe mutigire ndagweta mzaliwa ni uyu na muthuri wake ni uyu tamere mumite ku no abira weina rugoro weta roina weinaga ngai ni akumaga thina ni tondu aumite thina ine munene muno agiga kinya haha ri aumite thina ine kiengei twamwitaga gathungu na ni ndamwendete muno ni ndimurugeire irio ndi nduka-ini kairitu gakwa kanini kamwitaga anko ni ndimuhete sadaka uguo muonaga agika talent ti kuma ciumite o uguo ati muone ni thiini wake ni tondu ona riria ari na thina ni endete kiugo kia ngai ndanamuhe sadaka ciringi ikumi agithikanitha wa Deliverance Burnt Forest uyu murona haha na anahana uguo ari o mutheru agacati kau gake kamwe kari gatheru uyi athiaga kanitha e mutheru noguo endete gukena noguo ti gwitungira ona riria atari muhonoki na nyimbo ciake akianjia kuina ni anjirire na ngimutara ngimwira Beni nyitirira hau ndugate bebe ngai ni aroka koguo riria arahunjiria muingi unini kurira ndirarira ngona maundu maria mothe ndamwiraga ni ngahuthuria na ni ndahuthuria muthenya wa umuthi niä nä ndakena kuona niä ndä ra kaba guo basi njå rå raga gå kå wamco ndå kä å geithia ndå geithia andå aya ayo thä å rona ta makandå aya othe mabuataga gathungå wanyu mbona acibiwe acibiwe yesu haleluya asante kwa bwana wacha niseme mungu wetu ni mwema kwa sababu ametuwezesha tumefika katika makao haya tumetoka umbali kule Eldoret tulifika saa 12 lakini katika wema wa Bwana tumeona Bwana kweli ametenda matendo. Ukitenda hata Mungu naye atakutendea. Amen. Dorokadhi aheirwo muoyo ni tondu wa gwika maundu mega ngai aroneneha oguo ronoyo eketwo maundu mega ni tondu wa gwika maundu mega wathani aroneneha. Amen. Ona ndia gäkena tå tirä camania mamå tumia å yå nä wanjokia kå nene må no ndageraga hake nduka-inä ngamwa ndathiä kå inithia kå rä a kanitha na ndä nyuä te cai akahe cai na indathi nä å ririkana so nä anjokia kå nene må no matitherå ndarä gä cati kä mwe
na jacket ya maroon dekiraga na ndamurera ile kana ni umera ndira kurera ile kana akakuaga ma kayaro murathima tondu mutiajidikire na mutiajikire uru na ni mwandeithirie hinde yo ndabataraga tukana tidike mundu muno adomo mama taithagio kwa ihinda kuko ngene metwaraga yoke huji waje kira keha amen that is what I'm preaching about today utoga wa ngoro dawuji ohoro utoga wa ngoro ucio ni utoga wa ngoro watuma aume band forest aria moy band forest niko nigetho kione uria ngai ekite kamuta kona feelings motirere praise the name of the Lord. I'm speaking about the world in your heart. Gutoga ti maundu maya mrona guku gutoga ti kuiganira maundu ini maya monago ma guku thi kiria mundu igite ngoro ucio niguo utonga ona wetha ici uwe mwenyewe uwo ikarite ri ukiwe kana wi mutongu ndore mundu uthio aina ma ngoro yake ni thin kiria mundu aigite ngoro I no kyoge kamutongoria yete ke roaga muyo na kale wathie kwa ngoma kiria mundu aigite ngoro no kyoge kamutongoria yete ke roaga muyo na kale wathie kwa ngoma tikiria mundu aigite ngari ne mundu aga guthikwa na ngari ne ki moito ndo ari mutongu ri magire kugura Mercedes niki athikwa ikaire thi ngari ni hu praise the name of the Lord then you are maundu maya makiroho in the spiritual things the wealth that is in your heart is the wealth that defines your spirituality. Amen. Praise the name of the Lord. Kiria kingoro ine nikio kidefinaga uhonokio waku na nikio tuinaga uhonokio waku ni umenyo ni andu othe mwaniero siaroro rutangishuke kama undu ine mo tugacoka ningi tukaina tere ndugie na ngoro njega ngoro endete ngoro endete andu othe kiheo ni muoyo ihurwo ni gikeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciothe arĩonaga ciothe no aciothe na thithi ona kũngĩkoima mũini wĩinaga akauma mwaki gũtirĩ mũini ũkaina ndũgĩe makai mega gũtirĩ ndũgĩe magũrũ mega gũtirĩ egũtũra hainagwo ndũgĩe na ngoro njega gũtirĩ hĩndĩ mũini ũcio akaina ndũgĩe na mbeca njega gũtirĩ hegũtũra hainagwo ũhoro wa ngoro tondũ rĩrĩa ũkageria ngoro yaku ona igũrũ nĩ kwagĩraga mũndũ mũru ngoro ona ũthiũ ũkoo wĩ mũcongi praise the name of the Lord ona ũngĩkorwo na ndonyi ona ũkorwo wa kũnja guo ũthiũ nĩ wĩcoraga tũraini tũrĩa tũhana waibai gũtirĩ hĩndĩ ũgathakara angĩkorwo ũtonga ndũkambĩrĩria ngoro-inĩ praise the name of the Lord hakuna siku you cannot become a compassionate person if your heart is not wealthy ona kũheana gũkũ mwona tũkĩheana indo kanitha-inĩ ti mbeca tũrĩ nĩ ngoro ndongu ti mbeca niĩ ndĩ niĩ ndirĩ kĩndũ niĩ gwakameme ndĩhagwo tũkarĩa na ciana ciakwa cigathira ti mbeca ndĩ niĩ nĩ ngoro ndĩ ndongu
Na gorodo gudede to ne adona ni kyoto shogothagwo. No nie gutura de miageretie tondu metaga ngoro ya mundu ithine. Andu aria magucogothaga. Andu aria maguikagia ciara maitho metaga ngoro ithine. Ndukanetikira guthina ngoro tondu ngigathina ngoro ona muhuko no ugathina. Praise the name of the Lord. I merage ndide kai no nie ndiguthinia ngoro yakwa. Nie ngoro yakwa igwikara I dogu mere aria ideto ciakwa biu. No nie ngoro yakwa ndiguthina. Mere thiukinjambagia no ndiguthina ngoro. Andu angimendaga uthine ngoro umajoini mathina-ini. Praise the name of the Lord. Hatari kiro na atumia guku kanitha. Mutumia ucio ndari mbia ndoikaine ndari ritwa inene. No mutumia ucio igana uu. Nginya akiina guku. Nginya gukiina ugaibu ugaibu ni uruga. Auga nginya je. Undu wothe wiragwo eke guku. Ni ekaga ti kwenda ni ngoro yagirire. Ngoro njega ni muthaiga mwega. Mutumia ucio ndukamuona ena migutha. Ndukamuona gutendera ri aharukia nguo ri eiga atere akitie guo. Na ti mbeca ri. Ti kumuona ne ari ona ti muthomu ni ngoro yatongire. Praise the name of the Lord. Ni ngoro yatongire. Ndenya ungimukora ari afara akiguthirwa gatumbi ni ana smile. Akinya gwake muci ona korwo gutire kindu ekunywa tu ya horeire. Coke ukore ungiguku ebia. Eritwa e maundu manene e maundu maria mangi na tindago ahe jire riu nginya mwire uyu physical nginya mwire physical ni muhiju ara thukogwo urigago no wekira itimu mota ni ngoro guthina andu ta mofam tipi amare ni ngoro ciakire atia ciatokire. Praise the name of the Lord. Mundu arathuka uguo rigagwo no wekira itimu mota gathiite na gatinathiä wega-inä na gå kå nja gathiä kå harana mbara cingäambia kanitha nä ko gatiagagwo mbara-inä na ngå-inä mbara cingäanjia bamä-rä-inä nä ko kenyitagä ra nginya mathaini å njohero uma uma toka mathaini rå a tå racå thä rie kä mwanya-inä å to nä amenyaga onake angiuma nä aharagania kenyitä te njohero toka tinda hau atä å kä njera mamindume mamindume maitå no aume cothagä rä ria kä mwanya-inä ndingiuma ngoragwo å yå no anya uma å ratinda tha icio kä njära nga nä ongire nyondo ciaku mamiaga andå tha ici ana ciaå rä u rä mundå å cio nä må thä ni ngoro. Praise the name of the Lord. Mundå å cio nä må thä ni. I am talking about the wealth of your heart. Are you rich in your soul? Na nä ngå må thomera maå ndå marä a matå maga ngoro ya må ndå ikare ä ndongo. Praise the name of the Lord. Nä tå thondekire må ndå å yå wa igå rå må no twariganä rwo nä må ndå wana thä iniä nä tå gemirie må ndå å yå må no waithära ta rä u nä njå waithära tha ici rä rä a wä thambire å ikaria ndagä ka cigana gä cicio-inä wanawa itha igima agacoka thutha kona ndariganä rwo ithaa rä rä tha icio å kwä gemagia rä nä å gä ire na mweke wa kwä å ria ä to nä ndathakara å thiå rä ngoro yakwa nä thaka. Praise the name of the Lord. Nä å gä ire na mweke wa kwä å ria do I have a rich soul. Praise the name of the Lord. Nä ndä ngoro njega nä ndä ngoro njega nä ndä ngoro njega ni na å menye nä ndä hakaga magå kama yaku kamua nä kä o igua ngä nunga må kamo ti kwenda å kä igua ngä nunga ng'ombe å gatigana na niä niä ona å ngä hunjia må no na wage wendo ngoro å wendo nä rä athani umä te kwä ngai tå ikara nawe ona å ngä tonga må no na wage ngoro njega wä ra wa tå wendo nä rä
yathani nyumete kwe ngai tuikarage na yo wendo ni yathani nyumete kwe ngai tuikarage Bwana Yesu asiwe sana ni kwenda kanitha wina ndo mena ngoro njega ti waikarania na berries oyo weta wata fires ya na kejeri aikarita oyo araigwa ta hena rugiri mutumio wa joroge James aikara na kyo aikara oigwa gata hena rugiri ni andu maumiranetie ngoro kamenyaga ni jikaranetie akwe na my brother I am seated next to my sister I am seated next to a good person Not to come here, I'm going to hear how I'm going to hear. Niki, go me on dear, I ginny. Ginny went away, why got it? The anime, depend on my stand. Nesiaki Haraka, Dogiana Korotega, Ogaga Kidelio. You go to Haraka, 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 Wado Kiria Korom out of Macumo there, Ne Haraka. All the other way, Kaoru, no go Uraga. Na utire mundu agutengeria no uturaga yaho ni ari kangi kuhuja ni ethi ndugutigo thutha turie ngikwenda wana ni ne tiake haraka twagirie ngoro mundu angai kuhorere praise the name of the lord age nginya ngitwarwo date uteyagwo date ni goko ne kwa ndu materairwo date ni oeterwo ngoko Rosio Radi Mokai Guadroy. Nearly a radi, Mwedeti, Aramena, and on the red flag. Imagine you told the Mondo Detin and the Aper Mutiago Comesokamori, eh? You could argue yet. Dimera Mara get you, okay? I can't wait to talk. You know, Detin, Hanoka, Kawetago. We want me to get a near the Tarimo, near Modromaga, I can never eat. Na dinagie kade karigo maito agoi ne deti na ne agweta goita sometimes when your soul is rich ne ado magwetha gatuwe wethaga praise the name of the lord ye dieta gori muni na de moite na de murage kai ukarigwa tiriri na ne deti ya bere na ne kwagwetwa goita na gutinagia na kuraga kona kada yo ithiaga thimo hello munene ate joke gai that is I'm very far dig on gai no ginya joke that is kaigwa werwo ke ngiri sithano ni ukuri ha ni tukuona na ritho na ti odonge todo koraya mundu ria mwega itumutwaragirira maundu ini maria mega no ngoro ya mundu ria muru ethago mauru macio ikoragwe hana thei praise the name of the lord ebu fungua kitabu chako in the bible the book of ephesians chapter 1 ephesians chapter 1 pastor ngina tutaanzia mstari wa 3 Wa Efeso moja kuanzia mstari wa 3 kewigu orea goro ekoragwo etongete mstari wa 3 mstari kuanzia mstari wa 3 this is now the wealth of your soul and it is my prayer ate ngoro cianyu na igutonga nginya mugacemania na mwathani ngoro cianyu na igutonga nginya mundu agacemania na maundu maria neriria ngoro cianyu na igutonga nginya ngai akamu connect na andu aria mwiriragiria gutuika connected to them praise the name of the lord ebu anzia wa efeso moja anzia mstari wa 3 tusikie utajiri Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Sikia Atukuzwe Mungu ambaye ametubariki utajiri wa roho Are we together? Yes.
utajiri wa roho, sio utajiri unaoonekana kwa macho, utajiri wa roho. Ehe. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo that means from the world, when the world was being created, kabla misingi ya dunia iwekwe ulijulikana. Na wakati ulijulikana, hakuna utajiri mwingine ulitengwa kwa sababu yako. Ule utajiri ambao ulitengwa ni utajiri wa kiroho. Amen. Nigeza wali mutaigua. Mwana wataka kiuma amen. Na ninyomo kuiriri kubere ya gai. Wakati misingi ya dunia ilikuwa inawekwa, Mungu hakujua utajiri mwingine ambao angewekea watoto wake. That means hata kama una kitu kuna utajiri wako. Hata kama una kazi mzuri kuna utajiri wako. Hata kama hauna familia inajulikana kuna utajiri wako. Utajiri wako ni utajiri wa kiroho. Ati kabla misingi ya dunia kuwekwa kuna utajiri. Wewe mutogu, tarojo kumure nini mutogu? Mwira wega mwira nidamenya nidido mwira nidi utonga mwira utonga wakwa no wage kuoneka no weho. Praise the name of the Lord. Tatika tuigwe na gikuyu, we man of God, tathoma na gikuyu tuigwe ati gayuri ya waturathimire kiroho. Ugu ni kwari na ido sito ona rira twenagatha turia thini. Ugu sami ni kwari utonga witu ona rira tutawonaga na maithori twaria tongu. Ati utonga witu waigirwo thi tanobo kwari utonga witu. Utonga ucio ni utonga wa kiro. Ehe. Atiriri. Eh. Gai arogocwo. Eh. Owe gai wa mwathani witu Jesu Kristo. Mhm. Na nowe ithe uria uturathimete theini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho. Irathimo ciothe cia kiroho iria ciumaga igoro kuringana na uria atuthurire theini wake the itanobo. Tamaka wewe muthure, you are a chosen generation. Mm. You are a chosen generation. You are chosen of the Lord. Gatagate go togo ria waigagwo ri tamaka we wathurirwo kiroho ine no toga waku pa ukireho. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Enimo emodo mutongu ngoro nginya darwaraga. Yeah? Tanuga tweria mudu utari mwega. Na nyuatha nimo emodo utari mwega. Gukutire mudu ta utoi mudu wi ngoro njuru. Ona omakiwa na kanwa kao. Ni dieta gorimu. Sipendi uchinga kama huo. Niki utatheka nyina wa jambi. Ndirathekia du. Adwasi ni uka matuweri ni marwaraka kaige umuraga wajabidoka kwataniro tigoka na kihoma kiuri. Adwari ya oru goro ginya mwere. And it is the Bible that says ati mudu wa goro njuru ginya goro eyo ni kuoria yoragia mahede. Praise the name of the Lord. Hebu tunamuka hapo chini pastor ngina. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua, mm-hmm, ili tufanywe wana wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, mm-hmm, sawa sawa na urithi wa mapenzi yake. Unasikia? Sawa sawa na urithi wa mapenzi yake. So the inheritance of Christ in human is the soul that is rich. The inheritance of Christ in human, in Christianity, is the richness of his soul. Na Kristo daga kenio ni utongo utuona. Mauduma ya mothe ni maukenio thiu. Muduria ukaumera ni agoro na Kristo. Ni muduria mutongu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba katika urithi wa Kristo, imagine ati igairia Kristo hari ithwe ni kwagiria ngoro. Todo togore twaheirwo ri ni wa kiroho ugu igairi yake ri ni tugae wega ri a Kristo akoragwo naguo wega ri a Kristo akoragwo naguo nduri ngari ni yakwa wega ri a Kristo akoragwo naguo nduri nyumba ine yakwa wega ri a Kristo akoragwo naguo ni ngoro ine yakwa.
Na imagine Kristo kufa kwake hakukufia jambo lingine, alikufia moyo wako. If Christ died because of your soul, let that soul be rich of him. Kai mutina nyita ha. Agikoro Kristo akwirire ngoro yaku ri. Ngoro yo ni gitongio niwe. Amen. Nzwa nyita. Mwana no mrona kata mwisawa. Heka udu mwemuyo. Agikoro ngoro Kristo akwirire ngoro yo ri. Mutiki mwitikiria mitongie. Na Kristo ametokagia na ke na maundu maria mega me kuguna muoyo waku. Praise the name of the Lord. Ati kwa sababu ya urithi wake tuendelee kativui. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika uyo upendwa. Uyo mpendwa. Ebu sikiliza ati eburudia. Na usifiwe utukufu wa neema yake. Neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa. The grace, utukufu wake ambao ametuneemesha naye huyo mpendwa. That means there is something about love in this soul thing. Kwa sababu kama kuna mpendwa, si lazima akue na upendo. Praise the name of the Lord. Kama ametuneemesha huyo mpendwa, lazima kuna upendo ambao umemfanya mpendwa. The first asset of your soul is love. Utoga wa mbere ngoro-inĩ yaku ũbatiĩ gũkorwo wĩ wendo. Praise the name of the Lord. Ũngĩgethukia wĩigue ndũrĩ wendo ngoro-inĩ, wĩ mũthĩni. Praise the name of the Lord. Na wendo nĩ ũmenyeka. Mũndũ wĩ wendo ona ndagati ndakĩhitha ũtonga ũcio nĩ wonekaga. Praise the name of the Lord. Wenu rwarĩrio nĩ mũndũ wakwarĩria wega ndarĩ kĩndũ we no ũrĩa akwarĩria rĩ ũgatindũ kira nduma mũtumia ũma nĩ mwegai makorogwe mwega nĩ arekereria ũtonga wake ona korwo ndarĩ mbeca harĩ ũtonga wa muma thou feel wendo. Praise the name of the Lord. Ni nyonaga bishop akigathiriria mawindo mau kaligo ne kiaratu ira hau na mawindo macio ni mone kagora me makenuthio ni mari mundu weli no kuriti horo wa mundu wa windo kaya ngegea ri ari uru taru igigwa gabero ni konete mundu ri uresia no duruo gaka ithe uyu ti entitled kwedwo. Tureke otoga waku ume wiguike ni vero uhutie ngoro yake nigetha vero uge atiriri ngai ndathimira mundu uci despite gukorwo ngigerera maria ndiragerera ni arekereria wendo wake na ndawiigua utonga wa mbere ukamenya mundu ni mutongu ngoro cuthiriria mithiire yake maundu-ini ma wendo. Praise the name of the Lord. First asset ni wendo. No menye mundu muru angituika mundu muru ngoro yaku ingituika thini mamake Boaz ngoro yaku ingithina ithinagia nginya relationships tondu waga wendo ngoro-ini waga nginya waku ungithie nikiona mundu mena mutumia nyumba na muciucio kwahanire ta shabab ni ta shabab ona kou gutiri wendo wendo uria wonekanirire meguciara no gutiri wendo uyu ungi ginya thene maine muikarite thi oguo mukiona thene manake nyumba one muthungu atengeretie muthungu uri ongi uigwa gwa uri muto ndingeruta nyumba tudu edozi ori wedo ria uria wa ngai wa Jesu wana theini utumaga ginya wedo uyu ngi wa kemundu umire wega. Praise the name of the Lord. Wedo wona so sufurani na gukongi ukona meda ine okeririria. And especially young people, if your soul is rich, even your love life shall become rich. Tarikiona mudo akiga niri ni maudu ma wedo ni edimoi tikinya no yugo kunegeria mutumia akuiromo ogo ehe ndo ni muha hadi kwedo ni
tondu ngoro yathukire igithukia nginya maundu maria ibatie kurekereria nginya kuri andu aria angi tikwera muchene tehereria haha no karehe munna When you are a happy soul, you are a rich soul. Who cannot do? Niwe doku mogwo. And you love people unconditionally. You are not supposed to be conditional when loving. When you love people, it should be unconditional. Watu akwenda mundu Kristo riri akuaga ndagwetire ati ndakwira mundu mweru kana mundu muiru ndagwetire ndakwira mundu munoru kana mundu muceke ndagwetire augire ne tondu wa wendo reke ngwire mundu wa gukuthi it should be unconditional praise the name of the Lord inwe nginya kuri andu magayanagia andu tinona tumia cio maikaraga hau mbere ninye tema Mrilian na ngenda Diana nona cio ngia Kate mathoire ta hiti na mundu ucio guku watakatifu twende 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 watakatifu wende kuthie the mark tiguru gungi ungithie watakatifu twende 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 watakatifu agani na ngoroini yaku ni uganetie andu na ngoroini yaku ni umenithanetie andu na ngoroini yaku ni utumite andu mahugukanire watakatifu murathi kukogurukaga wende weke humo kia bara ya samina njoroge ucoke uga watakatifu twende ni kurathie matu-ini gutithiagwo ni muthini wa ngoro matu-ini guthiagwo ni itonga cia ngoro riria wega gakuiura ngoro ukamenya ni kuri thabari na rugendo urathie praise the name of the Lord you know na nikio ngwiciria andu maugaga atiriri andu atungu-ri ati matiri uru ngoro ni inya muno kuri mundu mutungu murakaru ugiona mundu mutungu murakaru nonga baby fat ni rwana uti andu aingi atungu nio matindaga ou tumang'ethia tuingi ni andu atungu notu mundu tutucike tondu when your soul is rich it is even good for your health itumaga nginya mwiri uyu ungi wana iguru ugeka atia ta ni ugathie urore nginya family ni atata wanyu ari ega ni ari atungu ucoke wone cucu wanyu akiuga ni nditigirite mutumia wa Njoni ucoke mutumia wa Njoni acenduke wi hau one ahiukite na andu ya iria na ndimenyaga kuri a ihenya ri marutaga kuhiuhaga gukumaga ku mundu e muru wagatiba mathiaga ku ndigagwo mundu e muru ni gugukå mahiåhaga magithie tondå andå arä a tunguonaga ona kanitha yagumä ra andå kuona ta gå tirore må tumia å yå ine å rä a tindaga å yå uda ndarora tindaga akenete ona kanitha yarä ka nä å kuona andå arä a tungu nä o marigagia maumä te na kä mbagi no wä cie nä å gå ta na nä kwagä ra